Akiaria hindi ya uheani wa irio kuri aikari a matura matiganite wadi-ini ya Weru, Mũmbunge Faith Gitau ni orotete atongoria aria makoretwo magitwarithia ũteti wa kumenithia thirikari kuri muingi, akiuga ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie marũrũ maingĩ na muingi kwaga gũkũrana wĩrutĩri wa thirikari. Mutigetekere maheni, na nataka kuwaambia nyinyi watoto wangu, mimi nataka kuwaambia hivi: hii Nyandarua yetu haitajengwa na mtu wa kutoka nje. Ni sisi wenyewe tutajenga hii Nyandarua yetu. Kwa hivyo mtu ambaye anakuja hapa kutuambia vile tutafanya na si wa Nyandarua arudi kwao. Faith oigite ekurugama na thirikari nginyagia matigirire muingi wa Nyandarua ni waguneka uria kwagiriire, akiongerera na kuga mathina maria mari kaunti-ini no marabatara guoko kunene gwa thirikari, naguo bara ya kuhura thirikari ndengiguna muingi wa Nyandarua. Acoke kwa ithuĩ Nyandarua nĩ ithuĩ tũgwĩthondekera na nĩ ithuĩ tũkwĩyakĩra Nyandarua, no ti mũndũ wa kuma na kũrĩa umire na tondũ nĩ arĩ na interest ciake arenda. Sisi hatutafuata mtu, tunafuata maendeleo. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge ũyũ arenda atongoria kaunti ĩno manyitane na marie na mũgambo ũmwe nĩguo mahote kũhungura wabici-inĩ itiganĩte cia thirikari makĩmathũra muingi wa gũkũ. Atumia tunyitane rĩu ndagĩka ĩno, nĩ twarega kwenderio kĩ? Tũrenderio guoya na ithuĩ tũrigĩtie. Ithuĩ Nyandarua na tũtimenyekaga twĩkũ, tũtirĩ mbere, tũtiũĩ thutha, tũtirĩ nakũ. No guoka nĩ siasa nĩ ithuĩ tũrũaga, guoka nĩ siasa nĩ ithuĩ tũhũthagĩrwo, twarega kũhũthĩrwo gĩ-siasa. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge ũyũ nĩ ahinyĩrĩirie muingi gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa SHA hamwe na andũ arĩa marĩ akũrũ na arĩa marĩ na mawathe nĩguo kũmahotithia gũkinyĩrwo nĩ ũteithio wa thirikari. Tutakuja na watu wa SHA wakuje hapa in 2 weeks time. Nyinyi wote mkuje mjiandikishe. Hiyo SHA inafanya kazi. Ukienda hospitali kama uko na kansa inalipa. Sawa sawa. Na hatutaki kudanganywa hapa. Noga turenda kuhenio. Acio maramuhenia mutikeyandĩkithie. Mena insurance yao, ona mangĩrwara mathiaga kũndũ kũngĩ, inyuĩ mũgũthiĩ kũ? Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.